rĩrĩa araheanaga mbeca cia basarĩ na kũrĩa andũ matiganĩte maguraririo na rithathi na ndũmĩrĩri-inĩ ya kĩama kĩa ODM kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna. Kĩama gĩkĩ kĩheanĩte thikũ 14 mũnene wa borithi atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kwaga ũguo matacũkie makinya. Action must be taken against the officers identified in the attack during the issuance of the bursary form. They should be interdicted as they await their date in justice. Number 3, that at the very minimum, Honorable Osoro should be asked to record a statement to the police if he has become too powerful to be arrested. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho mũno makĩria borathi na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Nĩ ũracaria gĩthomo gĩgũkũhotithia gũthondeka future yaku. Zitech University tukuheaga skills na ũhoti ũkĩrĩte kĩrĩa market ĩrenda. Twina programs ta ICT, media, engineering, education, art, social sciences, business and economics, kuma postgraduate nginya certificate. Wĩyandĩkithie January 2024 intake ũkenerere mũtũrĩre mwega wa arutwo, facilities cia kĩrĩu na arutani mena global experience gũtigĩrĩra we successful. Zitech University, invent your future. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu andũ ana kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Na kũrerĩkana atumia aya matharĩkĩirwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa maratuaga macani mĩgũnda-inĩ yao. Aikari rĩu makiuga maraikara na hahũ nene ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici.
Kia mugumo ngari ya magicugo kaunti-ini ya Kirinyaga mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani nĩho atumia na maratharĩkĩirwo nĩ hiti na iramatigana nguraro magũrũ-inĩ. Marion Wawĩra na Susan Wawĩra nĩ amwe ya arĩa mageretwo ngero nĩ hiti ici marĩ mĩgũnda-inĩ magĩtua macani. Gũkũ tũtethagio nĩ macani nĩ wĩra witũ na nyamũ cia kĩthaka ituĩkĩte macani nĩmo kĩthaka kĩacio. Rĩu nĩ tũkirĩte tũkamaka tũkarigwo nĩ twĩka atĩa. Mũgũnda nginya ciana itingĩthio na andũ matingĩbota gũthiĩ mĩgũnda nĩ ũndũ wa bũra kũbiũbĩte. To no mĩkore caini kana kawani. Kũringana na Marion Wawĩra aiguire kĩndũ kĩa mũrũmarĩ macani-inĩ na arora agĩkora nĩ hiti na ona ugambu no yathiaga na mbere na kũmũtharĩkĩra. Kwarĩ na mũndũ wabetũkĩte agĩũka akĩigua tha nyingĩ mũno akĩnjũria ĩkũ ngĩmwĩra ũka ĩaba tondũ nĩ ndarĩ mũkũu kĩnja nini nĩ bokire yamuona na yetere nginya akubeberie ĩgĩũka nyamũ ĩkĩbitha kũu cai. Rũrũ no ruo rũgano rwa Susan Wawĩra ũrĩa onake hiti yamũrũmire kũgũrũ na kũmũtiga hatĩka-inĩ. Gũcũthia ngĩona nĩ kĩnyamũ kĩarĩ kĩnene ngĩbo ndaugire mbu ngĩgwa igũrũ rĩa cai ngĩrigwa nderigwa nĩ andũ maũndĩ mega mokire makĩnjũca makĩndwara thibitarĩ nĩ kundekorire ngĩthondekwa ngĩthecagwo tetenasi. Nĩ maboya matuĩke magũtũrĩbĩra hathara ĩno tondũ tũtina mbia tuyacũra gatwethaga mbia macanini matume twĩgĩrĩru wetha matũrĩbĩre hathara ĩno ya macindano matũrathe tondũ cindano ĩmwe nĩ ngina 200 na tũtina mbia na gũtikio twĩnakĩo. Steve Njoe na Steve Njogu nĩ amwe arĩa macemanirie na hiti ĩno na tiga nĩ kwĩgitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mangĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Nditangĩrĩ na kĩbanga nũndũ twambire tũgĩticana rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩmĩbutia na kĩbanga aba ĩkĩenda kũnũma kũgũrũ rĩngĩ ngĩmĩbutia rĩngĩ ngĩona nĩ kwabiũba ngĩnarũga mũthĩni igũrũ arabu nguma mũthĩni igũrũ nĩ ndaugire mbu ũguo njugĩte mbu nĩguo andũ mokĩte. Rĩu guoya ũrĩa aikari aya marĩ naguo nĩ wa ciana ciao. James Kinyo wa Kabute gĩtarĩ ũrĩa mwana wake arakururĩtio nĩ hiti ici na tiga nĩ ũrĩa araciugĩrĩirie nĩ cingĩamũrĩrĩire mwana. Arumire ngobia ya mwana tondũ mwana akĩrĩ toro na nĩ ndakire na benya mũno na ngĩmiugĩrĩria na nĩ arekirie na ĩgĩcoka ya gũtuĩka ya kũthi yathi thutha wa mabinda manini na kũigũrũ twegirwe andũ makiugĩrĩria rĩngĩ. Ona thengia wa rũhonge rwa KWS kwĩra mũingĩ ndũgetigĩre hiti no magaciaragĩria, aikari ake mũgumo maugĩte nyamũ itiaragĩrio na angĩkorwo no ciarĩrio itingĩigua gĩkĩrĩnyaga na ona maciarĩria noguo ciramatharĩkĩra na marakara. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS kũhĩtana na hiti ici na macicokie mũtitũ. Rĩu nona bena ũgwati ciana ikĩthi kĩroko nyamũ ĩtaya kaumirĩra mwana nda nĩ kũmũrĩka mũthiria mamenyerere nyamũ ciao nĩgetha itigoke na gũkũ macani nĩgetha tũbote gwĩka na thayũ na tũkĩrutaga wĩra witũ wega. Na KWS ndĩre cira nĩ magondererete mũno wĩra nikĩo makaga gũtũteithia na nyamũ ici maicoki kũrĩa mairutire gũkũ gitu kũrarĩ kwega no mairete rĩu gũtuĩkĩte itũra rĩ biũ rĩu. Ĩno nĩ tũrona rĩu ndeto ĩno KWS gũkorwo makĩgucia mataka matagwetwe ũndũ ũyũ ũratũmakia na tũkarigwo atĩrĩrĩ tũgũtwethekera kũ. Kumana na tharĩkĩra ya hiti rĩu aikari a itũra rĩrĩa kĩa mũgumo maraikara na wagagu rĩu makĩhoya rũhonge rwa KWS gũtacũkia makinya ma naihenya na gũcokia hiti ici mũtitũ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa kĩa mũgumo Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tukimurika riboti ĩngĩ, famĩlĩ ya Frederick Mwaura kuma itũra-inĩ rĩa Ũthĩro nĩ ĩrahoya thirikari gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wĩrĩkanĩte kũhũrwo mbara o nginyagia agĩkua mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Kũrerĩkana George Joe nĩ akwĩirwo gũkorwo ekuruhanĩtie na wĩici wa waya ya kwĩriga mũciĩ-inĩ ũmwe wa abitha wa borithi wa tene. Mbara ĩyo ĩkĩrĩkana nĩyo yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ gwa Frederick Mwaura itũra-inĩ rĩa Ũthĩro tũrakora igongona rĩa mathiko rĩgĩthiĩ na mbere. Igongona rĩrĩa nĩ rĩa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ. Gĩkuũ gĩa Frederick Mwaura kĩrĩkanĩte gũkorwo kĩaumanire na kĩmako thutha wake gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri atĩ mũrũwe George Jui nĩ akuĩte thutha wa gũtũngio mbara nditũ. Makĩmwĩra athiĩ mũthenya ũcio atĩ kwĩna kĩbarũa arĩkia gũthiĩ mambirie kũmũhũra mwene kũu mũrũwe
caretaker na watchman. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, Njui nĩ ekũĩirwo gũkorwo ekuruhanĩtie na njama ya ũici wa waya ya kũiriga thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe kũrĩa arutaga wĩra kwa abitha wa tene wa borithi. Brother yakwa nĩwe wambĩrĩirie gũthiĩ, rĩu niĩ ndakorire mũhũre akomete floor-inĩ, na ni gũthiĩ kũria nĩkĩĩ nĩguo mambanĩrĩirie kũhũra nani matanjĩrĩte ona nĩkĩĩ kĩũru. Aroragwo ũguo tarĩ nyamũ hatarĩ ũharĩrĩri. Ũthuthuria wa postmortem wonanĩtie gĩkuũ kĩa Njui kĩaumanire na kura mũno, na oho gũkĩhithũka atĩ nĩ arĩ na nguraro njũru cia moko. Rwarĩ rũtara rũkĩoneka rungu-inĩ rwa rori, na nĩ akĩiragwo kĩrĩa kĩratũma mũhũre handũ ha akiuge kĩrĩa arenda kũrĩhwo arĩhwo. Tũkĩgĩa na nditi ona ya gũkorwo tũgĩcaria mbia cia kũmũhurũkia, gũthiĩ kũmwĩkithia postmortem, gũgathiĩ gũkaringa ihiga na